Tega tugira maundu macio mangi riu twithimo-ini 0719 07 rugera ho geithania so ni mutungatiri Jona ciringi ngiri ngima eterera cia thimu mutungatiri ciga wa wiri ni cicukaga wega 0719 608 ucio ni mutungatiri Bishop wa Mwea ngoma mutungatiri Bishop hanini rucio reke hana tari ndirera onokora ni maraigua tonde moi nene amoi rucio twina igongona inene muno haria kanitha-ini wake haria hetagwo Umoja Thiri ha mai mutungatiri wa Mwea tonde tumunyitirire na gitumi kimwe na kiria kingi tondu ni erega kuiywo sikiria DJ kehudire kigo kiwo rimwe ni eregete kuiywo ciringi 700 na turona ni wega tugerie gucokeria irio cio hindi ingi na ni tugakorwo ku muthenya wa rucio na Ngai wa Mwea kurathime Bishop wa Mwea ni ciringi 500 me M-Pesa na 500 ni cash riu ukuruta nginya cia murio tondu aiga babe haha ucio ni pastor wito kuria Dadora ciringi 3,000 ucio nake ni mutungatiri Jose ciringi 1,000 bado ukimugeithagia ucio tagwo mutungatiri Shadrack ciringi 1,000 eni mundu angetiga irio no akora hititie muno kuma kuria Jiro ciringi 500 thengio muno mutungatiri kuma kwi murugamiriri waku Ibu kuma kuria JCM ciringi 1,000 asanti sana oyo mutungatiri Paulo na ndio gwetagwo ndio mukimugeithia hau cio na mutungatiri Mugunyi ciringi 1,000 omati ni mugeni sawa mutungatiri Job ciringi 1,000 aya oyo ni murugamiriri waku la thank you naka mutungatiri Paulo mati ni gicoka tauri ndatangatha igongona ngutangatha ria kuna ria kuoka aya mutungatiri Paulo Merugi kana Wanderi ciringi 1,000 ni ongerera no amenya ni gutuhete 10,000 na ni atuheire ngari nene ngari ciothe cieri wende twagutea muno thengi muno ucio ni Martin wa Janet araigwa no M-Pesa na akwira igongona ndukanatire riake na ndukanatire riakwa niguo aroiga guo the Sunday ucio nake ni mutungatiri Kiongo wa Panti ni atuhunjiria wega na ni eka ciama haha ni ongerera 1,000 thank you mutungatiri Njoga uria wetire muhunjia ciringi 500 na araiga ni kuongerera uyu twi gwake hwaini kesha mutungatiri Hari Baba muthi hwaini twina kesha nene muno kuria Umoja Thiri hau ha mai tutongoretwe ni mutungatiri Hari Baba na muhunjia muthi ni Karango wa Muraya ni ndiramukiria 1,500 na ima murugamiriri ciringi 500 no goka igongona riakwa we mweri 29 kuma okuria Mwiki ndio anambire wanjira ngana no wahinga uracoka wagiko no tuguthio ndetigo ciringi 1,000 kuma kwi mutungatiri Mwaura murugamiriri munene munabii wa bururi ndugathii muno nigetha ndaririe uhoro wega ndira mugitaririe wega uhoro ucio wa mahoya ni nguhena gitumi to ndakiriho kiria giatumire marugame ni sawa sawa na tweterire muthenya ni nguga wega ciringi 1,000 munabii munene ni ongerera no ni agutuhete ciringi 10,000 mutungatiri na mweri nake ni akuongerera ciringi 1,000 kiu ni kio gitio thank you muno mutungatiri riu ndagitari munene Mwagoka igongona we igongona we Sunday ringi ciringi 500 tondu kuongerera nditiguo na kiu ni gitio tondu ona ni ingi muno mekuria green na matiroka ucio ni mutungatiri Kafuko ciringi 1,000 asanti sana ucio nake tawo mutungatiri Jackie Ola mutungatiri ciga wawiri ni mutungatiri Jackie ciringi 1,000 na no akuria kwanyu na ni andikirwo ni thirikari
nake mutungatiri Jacob kuma kule Dadora ciringi 1000. Kiu nikio gitio. Kiu nikio gitio. Eni maundu mothe matukanio guo. Twaruta tugacoka ite-ini ni undu wa ciangi. Muhirika wothe wa Sara na we gukurugama na iguru. Sasa ni moke haha. Bai moke haha ni kuheana ndeto cia rugama haha. One rugama haha ni weka wega muno gutongoria undu ucio. Sawa. Tauraga. Muhirika wothe wa Sara nginya wa family mundu wothe we guku muhirika wa Sara rugama ina iguru. Tuhuthire gitio kiu. Tuhuthire gitio kiu na njira ya mwanya. Mana ndukahea ni urakarite ndiramurora mothio andu a Ngai oko ti kuhuta kwina kaundu kangi muhirika wa Sara ni muranjigua ni murugamire ukai haha umerai haha na wendo thengio acio maraimera na wendo Ngai amurathime muno umerai haha na wendo ona okorwo nduri ukai haha na wendo ukai tu haha na wendo thengio muno Mrs. Pastor Kenya Joy one nginya rugamiri ndona magiuka ucekire guo weru mutungatiricaga wawiri one ta twambe turugame haha mwana airitu aitwa family twambe turugame haha mutungatiricage andu ayo othe wirorere nio twetereire na ni maigite igongona muhirika wa Sara ni muranjigua muhirika wa Sara ate tweterie Sara wao ke no mama tumie mamwe maundu ate tweterie Sara wao ke ni muhitagia ni agiuka kihio he tono ora maragate no emetereire Mrs. Leveland bana asifiwe nadi mundu kuhurira ni urakioya tutikuo tutatu Ngai atumia na iritu Ngai mutiheke tu mutiheke thank you mama thank you muhike ona iko wina kihokia muthemba uri kurugama ai na ndukagirie mundu kurugama okorwo ndenda kurugama ndukagirie ucio ngikurugama ndukagirie ucio ngikurugama tondu ni gitio turenda gwika mutungatiri witu cege wa wiri hamwe na mutumia wake uyu ka ujire guo rero ndukahuthie cigo cia mutumia ucio cigo cia mutumia ucio ndugacihuthie uka ujire nginya mwana uyu ruo no ngeina manio rogamaitu tutesige murenda moke giki ni ukai nacio ndaiga ru ndari hiyo riu ukai nacio ni kumenya ure kubanga maundu twi haha ngumenya ni kumenya ure kubanga keheko wina kioko kinyitite o nitapanga mkiwa hapa ni no ru muikarite niguo natakuhuthia ru ukai nakio ona ndi mubangaga nginya ure mukuhuru nginya mbica ni ndefa kufaka kinya onde umerai haria thank you uciakire guo wendo kayo we wa irio we mutumia ucio aya maraheana irio haria tutahoire irio icio reka inde mwire ndikwenda kuga maundu maria bishop oigire no we roma we wa irio we munengere agathukirwo ni maundu ukimenya maundu maria maririo roma yo hai thank you mane mwatheka wega Ngai amurathime tiri ndunge tungimenyeka ni tukire tiga uguo neguragera tharo gutire njira ingi ingituma tumenyeke ni tukire tiga u Sara ni ukire tondu we andu maregwatia nake no yu ani ndo andu aya maraiga ati tweterie Sara wao ni aya nao maraiga meterie Sara riu ni agiuka na ne mambia kurugama
Beni he undu ngedeciria na riu ne ciria riega kwa hiyo kwa mwana ciria ne gutangatha ndiratangatha toko nikio matokirite githiguo atumia tutitangathaga tutigetangatha cia thuri na tangatha cia ki cia atumia mitugo yo ni twatigire toigito turamuhe mbia no ukore ringi ndakiuga kaundu haya hatiri undu tanganja mutungatiricaga wawiri acio nio moka ni mujefu ni amakia ndubiu tondu ndiramwona haha na ima haha aroka agiciuka gacoka na niguo ratutumeire nguo thaka uguo ni mujefu hari uri eko atumire tukuo twega aria mena kaciukai nginya ndigutangatha we uri muno gutangatha atari uri muno gutangatha taru tiga kuga ici ni igire ndahitiria ne kumuhe namba thank you na wane ugathi ukagera hau he mutungatiri ukamugeithia ona mau ni 5 na yana hau thutha taru ino ni ngiri one oguo gathi hau thutha thengi muno mutungatiri Miriam ino ni ngiri uri mugeithagia mwane thengi muno Mrs. Reverend Maina iyo nayo ni ngiri ingi ukahaha mugwire tawo Mrs. Pastor Kenyanjui twino hiki sorry no mugakoro uri oho twina ordination mweri igiri wa 11 iyo ni ya Reverend Kenyanjui no mbere ya ordination ni akahiki uyu ogithemba kiu na riu ni tugoka na ni oka na ngiri igiri riu thio geithie mutungatiri cige akanikio muciari tarora macage witu aciari mohigire muno riu ni aramenya atiri ati matina maitukuya ni itanda tiangaki no macokanire ciringi 11,000 makarehe na mena wendo muingi gitaruru giki ri na mutikamboeke andu Ngai mwana kwa graisi haya toka inde muoni reke nyambe indo ici nigetha gitaru ni kiaragirio mundu ni agoro uguo no esiri ni gia gwakia mwaki reke nyambe taru antino na niokera ngiri haya no ciongi 3 reke nyite ni ndenda haya muci angi 5 oni uguo na kene antio tene ni ajuwe katu oiga nyabura o 5 thank you antu ajikomana mami munini 5 mundu wa family muirwa wao ukai haha uguo oka nigetha hage na gapu nini na yake nigetha riri aya nekere riri abonekere murugamiriri waku icio aikie hau gatika kumakie raini aguthara ukai haha mwambe muhuro mbica no ndeko gutondu wa riri kiondo ni kiaragirio hanini tu aya marugamite matige moeka ni mendete cege na ni mendete mutumia wake uguo matingirakara one wewe wa haha haya reke nguo ni urehe guthie ici ni guciamukira ici ni cia family ukai haha reke nyambe ndicio wake ondo aligie kwaria ithuoi lehe uyu nyitari uguo murena kana hau thutha na manakongerera magana maigana 5 thank you oni uguo niguo hendaga wande kanyamu thaka maituri wakiongerera kanyamu ni wewe ukundete ndirarega tikukiuga wena no wajikuri niongerera 5 na heke heo kiu we mamuri ukundete ngituo thank you nyita hau hena tha nyita yeni ni ndume nake ni tata na tutoka ci akamba Kenya bejo ici tutwara na maundu uguo taru tata ri niongerera ngiri na 5 ona ruhendaga maundu ta maya ni ketha gukona ni twathamire maundu maria matene maria riu twathiaga guka andu maka taru na kiheo na inyu mwakire fridge ruroga mai ha muhuro bisa ta family haya ngerera murugamiriri no cio hanegera roga mai ha muhuro bisa
moka mwena uyu mbica ye mwena uria o meruka nĩ wega sawa nĩ sawa maringange mbica oka maitũ waragie aya makĩhũrwo atiga ti gũte mahinda moke onda wĩkũ ũka kĩhene na ndagĩka ĩmwe tu mwere gĩkĩ nĩkĩ nĩoĩ maũndũ maya mwathani arogocwo amen mũrĩega inyuothe tondũ nderwo atĩ ndare na gũkũ aha mwathani arogocwo njĩtagwo Miriam Wanjirũ Wambũrũ mwathani arogocwo na niĩ ndĩ nyina wa Mĩrĩ wa kanitha arĩa twarĩ na Othoni ndamwĩrire kairĩtu gaka ndambĩrĩirie gũkarera ga kĩrathi gĩa kerĩ mwathani arogocwo na rĩu no ngũkũrũmĩrĩria tondũ korwo ndetĩkĩrio nyine nĩ ingĩina rwĩmbo mwathani arogocwo nĩ tondũ rĩrĩ mwathani arogocwo ũmũthĩ nĩ mwatuonia ũrĩa mwendaine na nĩ tuona wendo wanyu nona ciana cianyu irohana ta thuna ya mĩtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha-inĩ yanyu mwathani arogocwo wĩra ũrĩa waheo Mĩrĩ nĩ wa kũnyitĩrĩra mũrũ wa ithe witũ nĩ tondũ ti hĩndĩ wahika nĩ wahikire ona korwo nĩ wahikirie ũguo wĩrirwo mwathani arogocwo no nĩ atĩrĩrĩ rĩu ũmenye wĩ nyina wa ciana nyingĩ ta ũrĩa ũtũrĩte ndĩ mami wanyu wa kanitha nĩ wagĩa ciana irĩkũragia ciũria na nĩ ũrĩgĩa na nja rĩrĩa rĩothe ũkona mũthuri ũyũ marũgamĩte na mwanake kana mũirĩtu ngoro yaku ndĩkanagĩe cira kana iname nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra angĩgĩtwo ũtukũ gatagatĩ atĩ nĩgetha thiĩ agatungate ndũkanaigue ũru nĩ tondũ ihinda rĩu nĩrĩo Ngai ona nĩ rĩagĩrĩire ũguo Ngai arokũrathima arogũtua ta Ruthu Mũmoabi mwathani arogocwo ndũkanae kũrũmĩrĩra ũrĩmi ta ũrĩa warĩ na Basiti wa Hasuruesu nĩ tondũ athuri aya arona hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka ta Basiti nĩo magagũcirĩra ũteo mwathani arogocwo Ngai wamwe akũrathime rĩu gĩtairũ gĩkĩ-rĩ nĩ ũrĩiguaga irio nakĩo ndũkanaruge ndengũ na mahiga ndũkanathure gĩtheri gĩkorwo na mahiga kana mbembe mbuthu Ngai wa mwako rathime ũguo tiga cabaci okay ĩno nayo-rĩ nĩ ũrĩrugaga gatheri nayo nĩ ũrĩrugaga tũboco twa kũruga mũcere nĩ ũrĩrugaga tũtengũ aca matirĩ ho mandathi nĩ ũrĩrugaga tũirio twa nyeni niĩ kũrĩa ngorereire nĩ njũĩ nĩ ũkũruga tũirio twa nyeni twa mũkimo na Ngai wa mwako rathime ũkĩruga na nyũngũ ĩno mũkaiga ameni mwathani arogocwo kĩondo gĩkĩ gũkũ nĩ Nairobi na nĩ ũthiaga thoko tiga kwĩmenyeria gũthiaga na maratathi nĩ matarũkaga ũthiaga na kĩondo kĩrĩkũ na gũkoguo kũigĩrĩra tumuhurire irohero wega rĩu inyuĩ nĩ ndarĩkia na inyuĩ mũtimũgeithĩtie thiĩ mũkĩmũgeithagia haya acio nĩ megũka asanti rĩu haha nĩho ũyũ wa bamĩrĩ egũkĩra akĩneaga na he kanyamũ gaka mũtungatĩri cegeno wona gaka ndaneo nũ sawa nĩ ũguo kazi nĩ ajambi nĩ ũguo na ona gũcoka ndĩmwĩte mũmũgeithie rĩngĩ ona ũyũ he kĩndũ kĩngĩ kũngagĩrĩra ũhoro ũcio sawa aya nyita TV ĩno yaneanwo nĩ ũcio hatikĩrĩ hega sorry arĩa mũikara thĩ poleni Njoki wĩikarire thĩ nĩ ndamĩa mũrĩa noguma no rĩu nĩ tũgwĩka atĩa na nĩtwenda gũteithia cege rũgamai rĩngĩ basi haya gĩũkei ũrĩa tũgũgĩũkaga ũyũ nĩ Mrs. Pastor Samuel ciringi 500 mũthuri wake ima haha na nĩwona ũguo atĩ nĩ mega nĩ kĩrathimo ciringi 500
rora haha mutukatiriciga wawiri unjirire ni Sara your sister ni akiongerera ngiri ngima ngiri thano sorry ni mega ni matano thank you ngai akurathime magana matano asanti poa sana wewe uko aje mtumishi rora uyu ni mutungatiri na ni akunekera ciringi ngiri imwe na kiheo kingi kana gikitigia guku neana ciringi ngiri imwe mundu wa bica no uramona tatu oke thutha nigetha mundu atukorwo bica akoneka hari o thutha hani nigetha mundu akahorwo bica wika iyo ni ngiri yake ona aketagwo njiraga wao tiga irini riu ringi kafogo ciringi magana matano asanti haya ucio ni Mrs Mugunyi gatho nyingi asanti magana matano thank you muno mam Jane wito magana matano asanti sana ona kana beti Dora ciringi ngiri ngima ino ni ya beti nyitara hau ona kana kijo kiri twakareka gatambure hanini nikarutite wira munene muno na ni nyonete ni umwe wale arakorwo micemani-ini na ageka maundu na ya guturi kijo ciringi ngiri igiri ni ukigeithanagia niki ni ukagera hale thank you leto wajiko ciringi magana matano ni tugathii wega uguo arugamiriri biu ni mareka wega muno na muciari ciringi ngiri ngima nini bisa ni aba leke tomeherere mahuru eyo na zaro weku ndukihura eyo cio ni muciari ni njega biu ino ni ciringi ngiri ngima mutungatiri oni uguo uyu nake ni Mujeff nituragucokeria ngatho ni arutire wira mwega no agemia andu aya wega ni uragemirie wega ngai aguturie muno na ndimu nigatuongerera ciringi ngiri igiri ni ugeithanie haria no tige kurira gutheka ni mundikendete oro uguo Charlene wa fridge no ngai ndimuonago ciringi ngiri igiri ciana ici maciwe ndo muikithio geithania haria ukenete ngai aguturie muno uyu no ngwire hana ona mwiritu ngeta ni ju ngai ka hana mutumia ongerete o Judy nita etugo ciringi ngiri ngima ukimageithagia wa ibu wetu oi kaire tu gakoria gwitu kaire tu gakenda ko ina gwitu ciringi ngiri igiri gakoria mucii eto yeye ngiri igiri ma Jane ciringi ngiri imwe cio niguo wendo ona katagwo Frida ni agucoka joe thimu kwina ki niekete kiama etagwo Frida ciringi ngiri ngima Frida ungithie no uhitie utarite to Frida kuria ciringi magana matatu asanti ni njega tika kuneana we mumaku giki ni giko gia kirathimo magana mana cia kirathimo ona ke ni Mrs Bishop wa Mwea ciringi magana matano ni ya kurathime ona katagwo Ruthu ciringi magana matano asanti sana ni understand wira uria murutite kunjora biu wa Karefu ciringi magana matano andu ani marutite wira mwega ni understand muno ciringi magana matano mundu no wa Ejo oni uguo thank you Bethi ciringi magana matano asanti sana ciringi magana matano asanti isi mwe hamwe nyuothe simuko pamoja basi nyinyi simameni hapo ndio sasa tupige hata picha vizuri sawa sawa andu acio thithi matigeka maundu mega marathimu ino ni grupu njega muno na mokete me grupu na ndreciria meko ba manengere iheo ici mutungatiri cege kia mukagera
coka tumahe mbica mahũrwo ũrĩa wĩna kaci ahe gĩa kaci no gwamũkĩra ũguo naraha mũtungatĩri icege ũrĩa ngurubu ĩyo yeka waci mũndũ amũkagĩra imwe ũkahe rĩtwa nora wow ina diktori brother yaku nini ugakenerera ũhoro ũcio kagere brother yaku ndaya ndikite ndi ndono cia ndikito school fees ngamaka na kĩgia ndikira ũguo kana rĩu okay hena ũndũ ũngĩ mũkwenda ta rĩu tuge hena mũndũ na kaci hana kĩ kama ũkamunete mũkĩte kĩ group ũguo mũkwenda atĩa ndenda kũmenya ũrĩa mũkwenda mũrenda mbica nĩ okay haha no ikũkĩria kana he mũndũ nĩ kĩndũ tondũ ndiendaga kũhingĩrĩria eni mũndũ kana gũkuga nĩ kuongerera kĩndũ rĩ ndingĩhingĩrĩria aya nĩ a group mũndũ tarĩ wa group ndagoke haha wewe ndũrĩ wa group wewe ndũrĩ group-inĩ ona ndũrĩ group-inĩ wewe tarĩ group tũtigwo thutha ona ndũrĩ wa group nĩ horo wa ma eni ũka wewe rũgama na ũyũ mũkũhũrwo mbica hamwe ndigenda mũthio guo sitaki ndigenda mũrũgame ũndũ mũkũhũrwo mbica inyuothe hebu simameni vizuri tupigwe picha wote alafu tutasalimiana baadaye mpange mũndũ wa Ngai mapange hebu ona enda pale uangalie hivi mami twende pale uangalie hivi twenda muoyo wega na muhiki na muhikania wega waesi twambe gũtiga kũgeithania nĩgetha mambe mabango tũmũgũcoka mũgeithanie marĩkio tondũ kwĩna andũ angĩ me thutha. Haya, kama kuna wengine wamefika tafadhali na hawajakuja hapa ningeomba wakuje. Aiko hena andũ angĩ moka na mena iheo cia cege na mutumia wake tafadhali ukai mwĩturanĩre naya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Tondũ tũhoe irio rĩu nĩgetha tũrĩ nĩ mohoro mbica rĩu nĩ rĩu ĩkĩrĩ njega. Lorai mbica wega nĩguo mũrerwo. Nĩ ũguo rĩu tũthiĩ nĩgetha ndigwo naya. Mũtungatĩri cega wa wiri ndũkanege kajimu ndokire. Ndũkanauge. Reke cio mambe mehere kajimu nĩgetha akuone wega. Ĩno nĩ njamba ya gwitũ. Eni. Kwanza ndio sio Dr. Bolo ameha tondũ no nginya geithania. Ndĩkie na yeri. Wewe ũngĩaka kũgeithania igongona-inĩ tu. Nĩ ũguo rĩu. Sasa ni hivyo sasa ndio nimalizie na wengine. Haya. Ndenda mehere nĩgetha cege wa wiri wĩonere wega. Nĩ ũguo rĩu. Aya meturanire haha nona kajimu nĩ okire. Ndenda kũmũria geithanie. Haya, oka kama sister. Na Mariamu nĩ akuongerera ciringi 500 thiĩ hau nĩgetha ũhũrwo mbica hau. Haya, Tabitha rĩ ũtungatĩri cega wa wiri akuongerera 500 nena notebook haha. Athiĩ na mbere na kwandĩka nyĩmbo thiĩ hau ũhũrwo mbica ũkĩmũnengeraga. Mũiraya marie rĩ ũkogeithanie. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩthio cio ngĩ mwĩre nĩwageithio nĩ kajimu. Mwĩre wega ũtaya atĩ na makoro maingĩ ũguo. Mwĩre nĩwageithio nĩ kajimu. Thengiũ mũno. Mũtungatĩri na mũtumia wake nĩ arata akwa mũno nĩkĩo ndĩ haha. Ngai wa muoyo mũrathime njĩtagwo kajimu. Mũragwo gwa gũkona. Gũkena rũcinĩ twĩna Njoki wa Mbũrũ na ndona nake nĩ akinya. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Haya, ũcio etagwo kajimu. Makoragwo kũrĩa gwa gũkena FM mena Njoki wa Mbũrũ na Njoki wa Mbũrũ onake nĩoke ahũrwo mbica ĩyo na thengiũ kajimu nĩ ũndũ wa kũrehera mũtungatĩri cega wa wiri kĩheo wa Mwathani arogũtũria mũno. Na kajimu nĩ wa gwitũ cega wa wiri na 29 reke ngwĩre kajimu ũgoka sawa o harĩa Mbũrũ Peter Kibe hey wethomere hau kenda akiuga tũmarĩ thoma balance nĩ mũtindĩke kana ũhoro ũcio ũthirĩre hau sawa.
eo girigi na acio ni ma sisters na ni hega ukai mujira ni atia kujeni ukai mujira ni atia lo wawanya ike wathani akumio athani ameni ukai mujira murenda atia haya shikilia kidogo kujeni ona kanitha tabaibu kagwataniro ni kega ukai Dio gaithie mutukatiche wawili shilingi 500. Asante. Yeye ni akirigo ndirenda.